Githaka-ini giki kiria kirigicĩirio nĩ irĩma na mĩtitũ kĩhithĩte ũkengu wa marĩa maturigicĩirie na nyamũ cia gĩthaka iga kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũkawa wa Silikoi, kaunti-inĩ ya Meru. Kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ya maambura ma thigukuu, andu nĩ methaga kũndũ kwega kũrĩa mangĩtumberia hamwe na famĩlĩ ciao, na nĩ ũkuona gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩroria endwa ao mwena wa gĩcũa-inĩ na angĩ kumana na ũritũ wa mĩhuko yao, makona o maikare mĩciĩ kana makagũra tũirio twega makũngũĩre hamwe. No hihi nĩ ũĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ mũkawa ũmwe wa magegania ũtarĩ na ciringi 300,000 gũkũ ndũngĩrara wĩ Mũkenya, na angĩkorwo umĩte bũrũri ũngĩ ũkwendeka o ciringi 600,000. Maya nĩ marĩhi ma utuku ũmwe tu. Gũkũ ndũgetigĩre gũka tiga kwenda gũikarara kũu ũguo wĩciragia atĩ gũkũ gũkaga imũndũ iria nene abana onawe no ũke. Icera-inĩ ritũ mũkawa-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Meru, tũkahũra mĩriũngo kwenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte ũgĩe goro ũũ. Mĩkĩre ya maũndũ ti ngũrani mũno na mũkawa wa hau hanyu nja, ĩndĩ mĩonere ya maũndũ nĩ ngũrani, amu indo iria ihũthĩkĩte kũhumba riri nĩ cia goro. Booking ya twara tuthithagia kana ũrĩa ageni mbeca abamba kumbuku tene kuna ndĩ batu tumbuko mwaka no ndĩ mwaka juju ngĩ jwĩjĩte already batu tuturanĩrĩte na itumbukĩte na nyemba mbuka mĩaka 2-3 no ndĩ mwaka jwa 2022 batu itumbuki na itojuri. We're just keeping it as it is. People seem to love it like that, but you know, we never stop improving. Ũyũ to mũciĩ wa andũ oiki, ĩndĩ nĩ kĩmamo kĩa nyamũ cia gĩthaka, na mĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mũciĩ wa ngarĩ iria iciaranaga hatarĩ tharĩkĩra kũrĩ mũingĩ. Well, we came here in 2002 to 3, and we started in 2007, just with 4 tents. We started with the 4 tents, and then slowly we built on, and now now we've got a cottage and a house, but we only have 9 rooms, so we're very small. Nĩ magucagĩrĩrio nĩ maũndũ maingĩ tondũ hospitality kana gũtuga ageni ũrĩa makorwo marĩ hamwe na ageni, gũkorwo ũrĩ hakuhĩ mũno na mũgeni nĩ wakũria ũndũ na ũkamwĩra oka gũtembea mwena wa workshop, okorwo nĩ kitchen ũkaigua andũ a kitchen nĩ marakena nyamũ, game viewing, wakora nginya hau harĩa andũ maikaire nyamũ irĩ hakuhĩ, yani ũkaigua andũ renda ũraigua feel at home tondũ kĩrĩa kĩothe ũkĩte kuona gũkũ rĩ ũrakĩona hakuhĩ. Mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgirĩtie aikari kũmenya ciĩgiĩ mũkawa ũyũ nĩ atĩ ũrĩ thĩinĩ wa mũtitũ na ũngĩgakinya ũtuĩkanagĩra runyanjara-ini, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ mũihũru na ũngĩenda mũthenya waku wa gũkoma ũtukũ ũmwe no wetereire nginyagia mwaka wa 2023. Ũũ nĩ kuga ũngĩkinya kuo ũmũthĩ ndũngĩona mweke. So booking imefanywa, lakini wakati ingine labda inafanyangwa, lakini kuna kuanga na changes kidogo, but up to now tuko fully booked. Twaigua kũrĩ andũ marenda gũkara ithuĩ tukaruta mũno na tukageria sana ũrĩa tũngĩka nĩgetha ona ithuĩ tũtũre tondũ ta rĩu niĩ ndĩna mĩaka 3 na nĩ ndĩraigua tu bado ndĩrenda kũruta ĩngĩ 3 na ngaigua ngenete mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũkawa-inĩ wa Silikoi, kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.